Gĩkundi gĩa Kimathi Foundation gĩkoretwo gĩgĩcerera athuri na atumia akũrũ kaunti-inĩ ngũrani na kũmatwarĩra iheo. Nĩ mũbango ũkoretwo ũgĩtabarĩrwo nĩ kĩhinganda kĩa Dedan Kimathi. Nasema Mungu ambarikie na muweke salama. Nĩngenete mũno nĩ mũirĩtu ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ manene atwĩkĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno harĩ ithuĩ Dedan Kimathi Foundation na Matigari Welfare Association, tondũ uma mũthenya wa ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa tũraruta special days cia kũririkana arĩa marũĩrĩire wĩyathi, na tũramaririkana na njĩra ya kũmera nĩ tũmendete. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte kũmareherera ndũmĩrĩri njega ya wendo mũingĩ. Wendo ũcio monanirie, wendo ũcio nĩguo ũtũmĩte tũke gũkũ kũmonia ũguo mwetire mũgĩthiĩ mũtitũ. Wendo ũcio monanirie mũkĩingĩra mũtitũ, ona ithuĩ wendo ũcio nĩguo tũkĩte naguo wa kũmuonia nĩ tũmwendete na kũmuonia tũtirĩ twariganĩirwo nĩ ithuĩ. Nakuo Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, namba ya akũrũ arĩa maratuĩka matiganĩirio nĩ andũ a nyũmba ciao no ĩrathiĩ na mbere kuongerereka. Ũmũthĩ akũrũ aya kuma matũũra matiganĩte nĩ macokanĩrĩirio hamwe na kũheo ũtungata wa ũrigitani hatarĩ marĩhi. Ndĩrahoya mũno thirikari ĩno ya Nakuru County ĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na andũ aya akũrũ nĩgetha amateithie mahote gũthiaga thibitarĩ gũtarĩ marĩhi, na nĩgetha andũ aya makarigitwo na makahota kũinũka. Nĩ mathimirwo mĩrimũ ngũrani na oho macoka kũrigitwo, kuona mũbango ũyũ nĩ ũgũkuruhanĩtie arigitani kuma thibitarĩ nene ya Gilgil. Thirikari ihote kũ intervene ĩmahe free NHIF, na nĩgetha ona moka Gilgil Hospital tũkahotaga kũmahe ndawa na NHIF ĩkahota kũmarĩhĩra. Igũkora ngombete mathirĩ na ti niĩ nyiki, nĩ ithuĩ ithuothe. Ũgakomba mathirĩ, ũkagũra irio, ndũrĩ kĩrĩa wĩnakĩo, ona ha gĩtũngũrũ ndũngĩona. Ũguo rĩ, mathĩna twĩna maingĩ. Thutha wa kũrigitwo, akũrũ aya nĩmekwamũkagĩra irio ta mĩtu na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni hamwe na nguo iria andũ angĩ a wendi mwega makoretwo makĩheana. Rĩu akũrũ aya nĩ maraikĩrĩtana kũrĩ ciana ciao makĩenda icoke mũciĩ na kũmanyitĩrĩra, kuona marauga korwo ciana icio nĩ ikoretwo mũciĩ na igakorwo ikĩmanyitĩrĩra kwa ihinda rĩu rĩkoretwo ho, matingĩrahĩtũkĩra moritũ maya marahĩtũkĩra kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra rĩa Bondeni, Giligili, kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.